Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. No ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name, tondũ mbeca ti cia mũndũ, nĩ cia Baba witũ ũrĩ igũrũ. No ndũngĩtonga ũikarĩte hau ũkiuga no ũgũtonga. Ndakwĩra nĩ tũgũtonga ũkaumagara. In fact, ũgeterera rĩu rũciũ ũgathiĩ ũkiuga nawe no tũgũtonga. Ũgathiaga na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ ma Ngai no megũkora, megũgũkora marĩa mega, tondũ nĩ akwendete mũno na agũkĩririe, tondũ ndarĩkanĩtie nawe. Angĩrĩkanĩtie, arĩa arĩkanĩtie nao nĩ ametire macoke kũrĩa igũrũ, tiguo? Sindio? Tagwo Wangeci Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngakĩona nĩ twanyitanĩra na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio, etagwo Mheshimiwa Eliud Ngugi. Kũhana atĩa, Ngugi? Kwa mũno. Kwanyu nĩ kwega? Mũno mũno mũno. Tiga kũhana atĩa? Kwĩna thayũ mũingĩ mũno, no ndacererwo nĩ ũndũ wa jamu yanyita kidogo. No Ngai akĩrĩ mwega tondũ ndagĩkinya. Karibu sana. Thank you. Ndũkĩmageithie kamera ĩyo ĩ mbere yaku namba 5, ũmere rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wa mbere, reke njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩmwĩre niĩ ndĩ mwega. Amatũ makwa njĩtagwo Eliud Ngugi wa Ngigĩ, rĩtwa rĩa ciaca njĩtagwo Thithia, kuma kũrĩa Mũgũga ward nĩkuo njagũrĩtwo thĩinĩ wa Kabete sub county, na no ndĩmwendete. Nĩguo, koguo inyuĩ mũrĩ a Kiambu? Tũrĩ a Kiambu ithuĩ. Mwĩna mũhunjia witũ mũrĩ mũkĩrĩ inyuĩ, mũkĩrĩ inyuĩ a Kiambu rĩ, to mũkĩambĩrĩrie tũtanathiĩ na mbere, to mũgĩtwĩre Kiambu gũtariĩ atĩa? Kũrĩ last week tũrarĩ o haha na ndĩrakĩhũrĩra baba yao, aroya thimũ, tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Nyoro. O ti last week, nĩ iyo. Na tũrakĩigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Inyuĩ rĩ, mũrĩ ma MCA, ũyũ nĩ majority leader. Na nĩ tũrakĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere maumanĩte na inyuĩ MCAs. Tũgakĩona kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ, kũrĩ na 10 marerwo, na gũgagĩkorwo na haro nene mũno. Ũmũthĩ tũtirenda kũrora haro na tũtirenda kũrora maũndũ marĩa marathiĩ, tũrenda kũrora atĩrĩrĩ, Kiambu ĩkũrutitha ona acio 10 rĩ, acio mathiĩte igoti-inĩ kana arĩa marathiĩ igoti-inĩ na arĩa marĩ mũgarũ rĩ, kĩhonia gĩa Kiambu gĩkũ? Nĩ wega mũno ũguo woria, Madam Wangeci. Wa mbere, Kiambu gũtirĩ na haro. Kĩrĩa kĩna bata mũno na tũrenda nĩ ũigĩrĩrĩku wa indo cia Wanjikũ. Na thĩinĩ wa acio 10 mathiĩte thĩinĩ wa igoti-inĩ, ndĩ ũmwe wao. Ndĩ ũmwe wao. Ala, asante Yesu. Na twathire igoti-inĩ nĩ kwaga kĩhoto thĩinĩ wa assembly, tondũ thĩinĩ wa assembly itũ tũkoragwo twĩ ma MCA 92, na hĩndĩ ĩrĩa budget yokire, ĩgĩũka ĩna nyongerera ya mbeca o cingĩkinya 1.4 bilioni. Nĩ twendire kũria kĩũria kĩu, nĩ kĩatũma ciongerereke? Atĩ yongererekete na kĩgĩna kĩigana atĩa? 1.4 bilioni. Na nĩ twendire kũria kĩũria kĩu, no tũtionire mũndũ wa gũtũcokeria. Na thĩinĩ wa mbunge hingo ciothe na national government he kĩndũ gĩtagwo voting ĩikagio. Hĩndĩ ĩrĩa vote ciaikirio, waigua ithuĩ tũkĩrĩ 10, arĩa me mwena ũrĩa magĩka atĩa? Magĩgũtũhota. Tondũ makĩrĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Na ũngĩona kĩhoto gĩaku gĩtinakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kũrĩ igoti rĩkoragwo rĩgĩtuithania andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo twathire thĩinĩ wa kĩ wa igoti-inĩ na tũkĩamũkĩrwo, na jaji nĩ akĩrũgamirie supplementary ĩyo, akiuga tũcoke tũthiĩ tũkaiguithanie. O ũrĩa ũmũthĩ twetereire twĩrwo kana tũkũiguithania kana tũgũthiĩ tũikarĩte o ũguo. Nĩ tũracokete igoti-inĩ mũthenya wa iyo, jaji araiga cira ũcio akaũtuithania mweri 27 mweri ũyũ wetano. Na hau niho tũkinyĩtie. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Kuga mwarĩ 10, koguo aya angĩ nĩ marĩ aingĩ? Marĩ Na aingĩ. Nĩ njũĩ ũguo nĩguo ũtuithanio wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũthiaga, atĩ namba ĩrĩa nene, majority wins. Nĩkĩ mũtaiganĩrire na mwakĩrĩ arĩa anini aya? Okay, aya aingĩ rĩ, metĩkĩrire nĩkĩ? Metĩkĩrire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe, Wangeci, tondũ marĩ aringe ngundi ya nda. Inyuĩ nĩ mwa Ngundi ya nda nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ monetwo, na warĩkia kuonwo rĩ, Tondũ nĩ process yarĩ nene mũno, tondũ ũhoro wa supplementary budget wambĩrĩirie September 2018. Magĩthiĩ Naivasha, committee ya finance ma nĩ hĩndĩ metagia makiuga nĩ mekwenda kuona CEO wa finance na CC wa finance, tondũ mũthenya mũcio matiarĩ kuo. Makĩrwo makĩremanwo, magĩcoka thĩinĩ wa assembly. Ningĩ magĩikara, magĩthiĩ Mombasa o demand iria metagia rĩ, makiuga nĩ mekwenda kĩ o andũ acio matikuoneka. Kuma hau magĩũka macoka gũka Safari Park, andũ acio matikuoneka. Mũndũ wokire nĩ CC rĩu mwerũ wĩtagwo Kĩgo wa Njenga, na mũndũ hingo ciothe mwerũ thĩinĩ wa department ndangĩmenya maũndũ gũkĩra kĩ mũndũ ũrĩa arĩ kuo mũkũrũ. No kwĩ CEO ũtondekaga. Inyuĩ rĩ, mũkiuga nĩ magũthirwo ngundi ya nda, mwarĩ kũ? Twarĩ kuo, tondũ kuga mũndũ naringirwo ngundi ya nda rĩ, Inyuĩ mwarĩ ha hĩndĩ ĩyo magũthagwo? Tũtiakĩrĩ nĩ mũndũ nĩ gũkunywo, andũ magĩkunyagwo. Inyuĩ mũkĩaga gũkunywo kana? Ti kwaga gũkunywo. Rĩu wa mbere nĩ kũrĩ andũ me mũrũgamo kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũcio ndingĩwenda, tondũ wa mbere hatirĩ ingĩhoteka. Ta rĩu thĩinĩ wa supplementary ĩyo, ũmũthĩ ũyũ tunyite o wodi yothe thĩinĩ wa Kiambu county, wodi 60, tunyite 15 million cia development. Ũngĩmĩthome mĩcambu ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ twathikĩrĩria rũgano rwaku, na ndiũĩ ka mwathi ũngĩgĩikarire hau ũguo ĩ. Nĩguo. Ikonya. Ndeciria ndikũmenyaga. Ĩĩ, ũngĩikarire o hau. No athuri nĩ athuri, tũkire gwetha kĩhonia. Ikonya, ndĩ waithikĩrĩria maũndũ macio mothe wĩ mwena wa majority leader. Andũ nĩ magũthirwo ngundi ya nda. Kũringana nake, reke njuge atĩrĩ, niĩ ndikwenda tũgerera raini ĩyo. To me that is being petty. Rĩu twakinya atĩ andũ nĩ magũthirwo ngundi ya nda, whereas mũndũ nĩoĩ nĩ maheni ĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtĩria Wanjikũ, because ideally niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kiambu nĩ nene gũtũkĩra ithuothe. Kiambu is greater than all of us. Na Kiambu ĩrĩ nene gũtũkĩra ithuothe ĩ, what we should be dealing with nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩho ũgũcũbwo atĩa? That is what you should be dealing with here. Na ngwĩra atĩrĩrĩ, process ya supplementary budget ĩ, is a long process, na budget cycle yambagia May. Tarĩu tũrĩa budget cycle ĩrambirie on Tuesday rĩrĩa atembũrie budget ya 2019 2020, that is where the budget cycle begins. Supplementary budget nĩ kĩ? That is the first question that you should ask yourself. Supplementary budget, one of the things ĩtũmaga ĩreho supplementary budget, tondũ wa rĩrĩ, PFM Act nĩ ĩtĩkĩrĩtie governor gũtũmĩra mbeca to do a spending, acoke within 2 months arehe county assembly for ratification. Na nĩguo ekire na mĩrehe for ratification ĩ, we followed all due procedures na ĩkĩhĩtũka. That is why majority mamĩhĩtũkirie. Nĩ muongereire mbeca icio na ciringi bilioni, wauga nĩ bilioni cigana? 1.4 billion. Nĩ muongereire mbeca icio na 1.4 Ti billion? Kuongererwo ciongereirwo. That was the money that was spent yokaga ratification. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa ngeci. There are facts, nĩ kũrĩ mũhuhu na nĩ kũrĩ rĩrĩa rĩu ndĩrakwenda gũkũhe ũhoro wa facts, na ndikwenda twarie ũhoro wa supplementary budget ĩyo in depth, tondũ ũmenye ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ. As we talk, the matter is in court. Koguo tũngĩarĩrĩria ũhoro ũcio ĩ nĩ sub judice na dishonest. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩ ũhoro ũrĩa rĩu wĩ wa na maheni monekana rĩrĩ igoti-inĩ, gũtirĩ handũ gũchallengetwo figures atĩ mbeca cia mũingĩ wa Kiambu nĩ iratũmĩrwo ũru. They have challenged the process. So koguo wagweta ũhoro wa figures ĩ, ũngĩkorwo challengete process ũcio, ũkorwo thiĩ ũkaige mbeca nĩ ndũmĩre ũru ĩ, you're being dishonest, tondũ ndũthiĩte ũgathiĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, there is misuse of public money, ũgathiĩ kwa DCI kana ũgathiĩ igoti-inĩ. You have challenged a process. Tondũ process nĩ challengetwo ĩ, what do we do? Tũgwĩka atĩa? Ndenda kwĩra Kiambu nĩ nene gũtũkĩra ithuothe, na andũ a Kiambu no nginya mangĩrutirwo wĩra. Tũrathire igoti-inĩ, na igoti rĩiga atĩrĩrĩ, nĩ twacoka kwĩ budget ĩrĩa ya tene, the 2018-2019 budget. That means nĩ tũkũhota kũrĩha mĩcara na maũndũ maingĩ mekũhota gwĩkĩka. No ririkane supplementary budget ĩyo ĩ, he maũndũ maingĩ mũno yekĩrĩte ma gũteithia ũruti wa wĩra wa Kiambu, ta mathibitarĩ na kĩ ĩgacenjia vote. Supplementary budget yũkaga nĩgetha rĩrĩ, ũngĩkorwo barabara nĩ mwamĩhete ta hihi ta mirioni 200, this is an example, na thibitarĩ mũkamĩhe mirioni 300 ĩ, mũkona atĩrĩ, hihi no tũrute mbeca ici haha tuongere haha. Ĩyo nĩguo supplementary budget ĩkaga. Ithuĩ nĩ tũraikarire thĩ, na I can tell you gũtirĩ na thĩna Kiambu, and I will tell you that for a fact. No ũyũ akĩrĩ haha. Ndũkĩreka. Ikonya. Ndũkĩreka ngũrĩkĩrie. Ũngĩreka ngũrĩkĩrie, no ũmenye ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Tũreyũria atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ atĩa na mbere ta county? Tũraiga atĩrĩrĩ, aya nĩ mathire igoti-inĩ na makiuga atĩ supplementary budget ndĩekirwo wega, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa mahoete atĩrĩrĩ, the gazette notice ĩrĩa yaheire Appropriations Bill hinya nĩgetha ĩtuĩke act, nĩgetha tũhote gũtũmĩra mbeca ĩ ĩnaribaywo. Tũraiga atĩrĩrĩ, cira wa kĩrimũ ũtũraga igoti-inĩ. Today, this morning, as we talk, nĩ tũrabaila application igoti-inĩ ya gũ concede tondũ Kiambu nĩ nene gũtũkĩra ithuothe. Tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo maraiga supplementary budget ndĩekirwo wega ĩ, can we do it again? Inyuĩ mũra challenge Reke kĩ? ngũreke. Tũra challenge rĩrĩ mahĩtia marĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo supplementary budget, na ndaigua ndo majority akiuga wega mũno, na ndaigua nawe ciugo icio akĩhũthĩra atĩ cira wa kĩrimũ nĩ wega ũgĩtwarwo igoti-inĩ. No we nĩ arona kaũndũ kau mũno tarahũthia kaũndũ kau mũno, atĩ o nĩ marenda kwĩthindwo tondũ nĩ mona process ndĩarĩ kĩ ndĩarĩ njega. Kĩhonia nĩguo kĩronda kĩoneke rĩ, kĩronda kĩu nĩ tũgũgĩkinyĩra the root harĩa kĩimĩte, tondũ arĩa mekĩte mekire mĩtugo ĩyo tondũ nĩo makĩrĩ kuo rĩ, na nĩ ũmwe akĩrĩ haha rĩ, we rĩ ecirĩtie atĩa? Nĩ waigua we athondekete nĩ megũthiĩ kwĩthindwo. Mwathi nĩ wĩna uge nĩgetha njũrie, nĩgetha njũrie aya kĩũria, tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ, amwe a arĩa mararega rĩ marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩngĩ yarĩ ya finance, magĩcoka makĩrutwo. Ndĩ tũgũkorwo mũgĩtwĩra andũ arĩa mararegana na ndũkarakare mũno ma. Niĩ ndirakara nĩgũkorwo huo na thiĩ nĩkuona ndĩ mũirũ. Reke mwathi ambe uge ũhoro ũyũ, cira ũyũ gũtuo atĩa? Ndathikĩrĩria ngaiga atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ 92 acagũre nĩ andũ a Kenya, nĩ andũ a Kiambu. Na Kiambu nĩkuo gwitũ. Ndĩmere atĩrĩrĩ, maikarakũrũke, maige pride thĩ nĩgetha mahote kwaranĩria, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũcagũrwo nĩ tondũ tweciririe no mũhote gũcira. It's the only reason mũcagũrĩtwo, tondũ tweciririe no mũhote gũcira, na gũtirĩ ũndũ mũnene, tondũ angĩkorwo nĩ supplementary budget mũtirarĩrĩria ũhoro wa atĩ mbeca 1 bilioni nĩ irarĩirwo rũru rĩ, nĩ supplementary rĩ, ũcio nĩ ũndũ andũ mangĩikara thĩ round the table marĩrĩrie na maũtue. Na makorwo nĩ mũgũkorwo na thĩna wa kwarĩrĩria rĩ, ikonya ndĩho mũnjĩte mũnjĩte nduĩke kĩrĩa Ĩyo, ndetĩkĩra. negotiator wa kũ arbitrator. Nĩguo. Na of course kwĩna professional arbitrator na town. Niĩ ngorwo ndĩ ndirĩ professional, no nĩ ngorwo ndĩ arbitrator, no njĩirie gũ arbitrate, tondũ hatirĩ bata wa andũ gũtũra mahũyũkanagĩra. Na njuge atĩrĩrĩ, democracy nĩ very interesting. Democracy yugĩte majority have their way, the minority have their say. Now when you have your say, no ũrũgarũge wherever you are, but that is already taken place. Nĩ rĩu andũ angĩkorwo hena ũndũ ũngĩ wa kwarĩrĩria rĩ, kamũta inyuothe mũtige nduge kiugo kĩu, ndige gĩtũmĩre. Ĩ, tũmĩra. Matige wana, maikare thĩ round a table. Haya, matanaikara thĩ, Maranĩrie. matanaikara thĩ, reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũngĩ wa atĩ nĩ twaririe na Nyoro. Inyuĩ mwĩ haha, tũkĩaria na Nyoro na tũkĩaria na baba yao. Baba yao augaga nĩ ethaga Nyoro akarega. In fact augire na agĩtũmĩra marĩtwa, ona ndarĩ ona ndethire mũtumia wake ũrĩa anetha Nyoro. Nyoro nake akiuga athiaga kuona baba yao, akona andũ akacũmba, akamũtiga hau gĩtĩ-inĩ, akoya magũrũ akainũka. Ũhoro ũcio nĩ wa majority leader? Ũhoro wa gavana na Nyoro ũcio rĩu nĩ ũhoro o mangĩtũhe ĩyo erĩ, ĩ tondũ niĩ ndigĩkoragwo kwa gavana obici kana kwa Nyoro obici. Niĩ ngoragwo mbunge na nĩkuo ndongoragia, so koguo ũcio nĩ ũhoro tũkũmatigĩra o erĩ nĩ megwĩka atĩ. But I will tell you something, rĩrĩa kwĩna crisis ĩ, hingo ĩrĩa kwĩna thĩna, hingo ciothe ĩ nĩguo ũmũndũ wa mũndũ ũmenyekaga. Na koguo hingo ĩrĩa kwĩna crisis ĩ, mũndũ ũrĩa ũgeragia gũ solve thĩna nĩwe wonekaga the better person than mũndũ ũrĩa ũkaga kugĩrĩria kana kuona ta thĩ yathira na gũkorwo akiuga atĩ rĩu ĩ, "It wasn't me." There na attitude ya "It wasn't me" tondũ nĩ kwagĩa thĩna. Mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka hingũra kwĩna thĩna, tũ face thĩna ũyũ twĩ hamwe na tũ solve twĩ hamwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu matiĩthurĩte mũndũ akarũe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wathurĩtwo akarũe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Othe mathurĩtwo nĩgetha mũndũ athiĩ atũmĩkĩre andũ a Kiambu na nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ a Kiambu ĩkorwo ĩ mĩega makĩria. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta majority leader wa Kiambu County Assembly, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, the only thing that we can do nĩ tũthiĩ igoti-inĩ. Ta rĩu ũguo ndakwĩra, we are doing an application this morning and a certificate of urgency nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, tondũ Kiambu nĩ gũtũkĩra, because you realize kuma hingo he maũndũ mangĩ mwathi njenda gũkwĩra hihi mokĩte. Doing a supplementary budget, tũtingĩaga gwĩka supplementary budget by all means, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Mbeca cia KDSP nĩ irokire about 297 million, na mbeca icio ndĩrabatara gwĩkwo atĩrĩrĩ, ku appropriaterwo. So you need to raise the ceilings na ũcoke ci appropriate. How do you do that? Through a supplementary budget, whereas haha hena cira wĩ igoti-inĩ. Nĩwanyita? So ndũngĩhota ũmenye budget ĩmwe ĩkagwo igũrũ rĩa ĩrĩa ĩngĩ, na koguo ndũngĩka supplementary budget ĩngĩ while there is still a case in court. Na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Thithia araiga, na Thithia nĩagweta kaũndũ kega mũno atĩrĩrĩ, twa withdraw ĩ, nĩ tũgwetha kĩhonia. Yes, tũra withdraw, tũrathiĩ gũ consider, tuge atĩrĩrĩ, bas, let us get back to the drawing board ithuothe, nginya acio 10 ĩ, tũgũkorwo twĩ hamwe mĩaka ĩno 5 ĩroka. Gũtirĩ kũndũ mũndũ arathiĩ. Koguo twarũa gũtirĩ mũndũ tũrateithia. Na Wanjikũ tũtikũmũteithia twarũa. The best that we can do nĩ tũke hamwe, tũranie atĩrĩrĩ, thĩna warĩ ha, mwarakaririo nĩ ha, tũikare thĩ ithuothe tũri address ũhoro ũcio rĩngĩ. That way nĩ tũkũhota gũkorwo tũteithĩtie andũ a Kiambu. No ndirikane atĩrĩrĩ, Wangeci, ngũririkanie atĩrĩrĩ, tũrario na timelines haha. We in the month of May, June 17 IFMIS nĩ ĩkahinga, whereas he mbeca tũtandurũĩte. Koguo ĩ, the worst that would happen nĩ andũ a Kiambu makaigua atĩ he mbeca cia county ciacoka treasury itarĩ ndũmĩre tondũ twĩra ngucanio. That would be very unfair. Reke njũrie atĩrĩrĩ, bwana Ngugi, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, reke rĩmwe reke andũ maragie ũma wa cararũkũ. Kiambu kwĩna thĩna wa ũtongoria gatagatĩ ka mũtongoria wa Nyoro na baba yao, na nĩ tũkĩonete na tũkĩhũra thimũ haha na tũkĩigua. Kĩhonia gĩa Kiambu nĩ kĩrĩkũ nĩgetha maũndũ mau mothe matigage kumĩraga? Wa mbere, nĩ kĩũria kĩega mũno wanjũria. Ndingĩenda kũmenya na ndiendaga kũmenya ũhoro wa gavana, to gavana wakwa nĩ Waititu, deputy gavana wakwa nĩ Nyoro, na ndiũĩ kana mena thĩna tiga o maraiga. Nĩ taiguo tũngĩrania haha na leader of majority kana twĩna thĩna, tũkĩrora ũguo tũracokanĩria ĩ hena twĩ thĩna mbunge ĩmwe. To twĩ mbunge kĩ rĩu acio nĩ me nyũmba kĩ ĩmwe. No ngwenda kuga ta ciugo icio leader of majority araiga nĩ wega mũno, tondũ maũndũ mangĩ kwaragia nĩ kwega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũraiga atĩ tũrokĩra twĩ twathiĩ thĩinĩ wa assembly area, tũrathiĩ gũtetera kĩ Wanjikũ, no Wanjikũ ũyũ rĩ, tũramũtetera rĩ, nĩ tũramũtetera kwagĩrĩire? Tondũ he kĩndũ kĩmwe gĩthũkĩtie thĩinĩ wa assembly ya Kiambu ũmũthĩ ũyũ, Wangeci, nĩ gũkorwo ĩtarĩ independent, nĩ gũtonyererwo nĩ gavana through leader of majority, na ũcio nĩguo mũtino kĩ na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo amu igĩrĩ nĩ tũrĩ assembly na nĩ tũrĩ executive, tondũ ũmũthĩ ũyũ gavana eciria atĩ rũciũ ndekwenda ng'ania, ndekwenda kũrĩa, ahũthagĩra ũrĩkũ? Nĩkwenda kũrĩa kĩ? Ekwenda kũrĩa chairman wa mũthemba mũna, ndekwenda kũrĩa ng'ania, ndekwenda ng'ania tondũ nĩ aramũkararia, tondũ ndendaga kũigua mũndũ wĩna idea tofauti na kĩ nake. Nake rĩu niĩ ndĩraigua ũhoro wa niĩ we mwenye, tondũ niĩ ndatigire gĩti gĩa ndaricaidi gĩtĩ kĩa public service and administration, ndarĩ wa chairman, no ndatiga nĩkĩ? Ndatigire ũndũ wa tondũ ndikwenda gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo nĩguo njũragio kĩũria kĩrĩkũ. Kĩu. Kĩu ta rĩu thĩinĩ for example, na leader of majority haha na gũtigana na niĩ, thĩinĩ wa department ĩyo ya public service and administration, nyamũ ĩno igua tũra challenge thĩinĩ wa igoti-inĩ, yongereirwo 129 million atĩ mbeca cia kĩndũ gĩtagwo casual workers kuma September nginya December 2018. Wakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, na nĩ niĩ chairman rĩ, no approve mbeca ici nĩguo cikorwo cigĩka atĩa? No ndikwenda gũthiĩ mũno handũ harĩa tondũ ndiroka ũteti thĩinĩ wa kĩ. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o toguo ũraiga rĩ, Kiambu nĩ ĩrokĩra kĩ mũndũ wothe, no tũtingiuga atĩ tũthiĩ tũkahĩtũkie supplementary, no supplementary tũrathiĩ kũhĩtũkia andũ erĩ atatũ ũmũthĩ thĩinĩ wa wodi cia Kiambu mathibitarĩ. Ũrakora andũ marakomeria rĩ, ũgakora thibitarĩ ta cia kũrĩa gwakwa kũrĩa Wangigĩ ona gũtirĩ kinya ndawa, andũ angĩ maraheo Panadol, na mbeca icio nĩ cireka atĩa? Andũ marĩte raini kũrĩa mareka atĩa? Mararĩha. Tu ũgakora thĩinĩ wa Kiambu contractors, wĩra ũigua atĩ nĩ ũrutagwo, matirĩhagwo. Thĩinĩ wa list ya andũ arĩa marĩhagwo thĩinĩ wa Kiambu, noga kambuni inya ithano cia arang'ania. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ komba mbeca bengi, agĩũka agĩaka barabara Wangigĩ, no bengi ndĩrũgamagia atĩ mũndũ ekaga atĩa, mũndũ arahũra thakame, ũkaigua mũndũ nĩ akue nĩ gũthikwo athikwo. Mwathi, ndĩrenda uge nĩgetha njũrie ikonya kĩũria. Ũmũthĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ gwakani. Bũrũri nĩ mwega. No ingĩikaria gatagatĩ haha nĩ ndona rĩu ndiũke. Ũngĩikarire harĩa. Na nĩ kwaria, I think he ũndũ kĩũndũ kĩu njokere o rĩngĩ, the purpose ya atongoria nĩ kũhota gũkorwo me mbere ya andũ. Ũcio nĩ wanjũrĩtie hĩndĩ ĩngĩ, ũtongoria nĩ kĩ? Nĩ gũthiĩ harĩa mbere, andũ meke atĩa? Makũrũmĩrĩre. Na one of the things ĩtangĩhoteka nĩ gwĩka maũndũ macio in kĩrĩa in public, tondũ atongoria nĩ magĩrĩirwo gũcoka hamwe nĩgetha meke atĩa? Maranĩrie. Na democracy Mũndũ angĩigue aggrieved, andũ acio 10, they in their is in the right, in their whatever, in their right gwĩka atĩa? Gũthiĩ igoti-inĩ kũria ũteithio wa honio wa kĩũndũ kĩu. Na ndaigua ndakena mũno nĩ kũigua ona bwana Ikonya akiuga atĩ rĩu nĩ marathiĩ kũ withdraw nĩgetha macokere process ĩyo rĩngĩ. No rĩu no igua rĩu gũkumĩra maũndũ mangĩ. Ikonya, kũrĩ ũndũ auga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtũmagĩrwo nĩ Waititũ governor gũthiĩ gũthoga assembly yanyu mũgĩbutaga andũ nĩgetha andũ moke arĩa mamũkararia nĩ mũmarutaga. Wega wa process ya thirikari nĩ so elaborate atĩ nĩ ũkũmenya nĩ ũrahenania. You don't need gũtinda ũkĩenjera nĩ ũraria mana nĩ ũraria maheni. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: wĩra wa majority leader nĩ ũrĩkũ? Na Mwathi will tell you is defined in law, is to represent government, to lead government business. Wĩra wakwa nĩ wa gũtongoria biacara ya thirikari, koguo nĩ ndingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa opposition, nĩngũkorwo ngĩaria ũhoro wa kĩ wa thirikari. Ũhoro wa kũruta mũndũ gĩtĩ-inĩ kana ũguo, let me use kiugo kĩrĩa arenda gũtũmĩra, kũrĩa mũndũ kuma kamĩtĩ ĩno kana gwĩka atĩa, decision nĩ ya mũndũ gũkorwo nĩ amuvwo kuma kamĩtĩ-inĩ ĩno kana ĩno nĩ ya kamĩtĩ ĩtagwo selection committee, which I am the chair, na ĩhĩtũkagio nĩ mbunge yothe. Are we together? Nĩ ũndũ ũthiaga mbunge yothe ĩgacira ĩkaiga kana nĩ yetĩkĩra ũyũ oime kamĩtĩ ĩno Nĩguo athiĩ nguga. ĩngĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩcokie, nĩguo katiguo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Wangeci. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩguo nĩguo katiguo. Nĩguo katiguo. Atĩrĩrĩ. Nĩguo katiguo. Hingo ciothe rĩ, Through a motion. Cira wa ũmũthĩ ũciragwo ira. Ũyũ rĩ nĩwe leader of majority na nakwĩra kiugo kĩu kĩnene mũno ũguo. No ndĩrakwĩra tambotige bwana Mwathi tondũ nĩ ndĩrona Ndĩrenda gũkoreka kaũndũ, no menya ndirĩ gatagatĩ kanyu. Nĩgũkĩgwetwo harĩa nĩ muwaine mũno na majority. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩthirũka sako ĩrĩkũ, mũndũ ũrĩa ũhũthagĩrwo na andũ arĩa maninĩte assembly nĩ ũyũ na Waititũ. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũguo auga atĩrĩrĩ, maikara kamĩtĩ ĩyo mauga maikara nĩgetha matue nũ kũrutwo na nũ kũingĩrio, nĩ gũikaragwo? Yes, nĩ ũikaragwo, no ndoigua nĩ thimũ Nĩ ĩmwe na igũrũ. Cihĩtũkagio nĩ mbunge. No tarĩrĩ, tarĩrĩ ngũrie kĩũria tondũ ndikwenda gũcoka na harĩa thutha mũno. Nũĩ ũndũ ũmwe ũratũma ona igoti rĩrũgamie ũhoro wa supplementary budget, tondũ standing orders nĩ ciathũkirio nĩ speaker, na speaker nĩ mũndũ mũge mũno, no tondũ we nĩo nĩ kwĩrwo araherwo, nĩ wanyita, nĩ kwĩrwo arerwo ithuĩ tũtikorwo atĩ twĩna freedom ya kwaria. Ũyũ nĩ erwo nĩ gwĩkirwo na ĩĩ nĩ gwĩkirwo na nĩ ũguo, no ũcio ndũramakania. No twenda kuga atĩrĩrĩ, Kiambu nĩ nĩongera maũndũ macio Tũthiĩ na mangĩ mbere. Mothe. Ikonya, Nguga muga nguga mũmarutaga atĩrĩ, na kamĩtĩ. Wa mbere nĩ arega gũcokia kana ũhoro ũcio ũhĩtũkagio nĩ mbunge, tondũ hingo ciothe any change that happens within that assembly no nginya korwo na motion ĩgũthiĩ mbere ya mbunge, mũndũ wothe ena right ya kũ discuss. Na ndanarega, auga nĩ ma, no akakiuga nĩ thimũ mũhũragĩrwo. Ndakũra atĩrĩrĩ, mbunge ndĩngĩhũrĩkĩra thimũ, nĩ members me mbunge nĩ aya othe, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Hansard. Hansard nĩ mbunge nĩ ĩrekondagwo maũndũ marĩa mothe maragio na mũbango wothe. You see, tondũ nĩ aria ũhoro wa gũ change standing orders, standing orders gũcenjia ĩ icenjagio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũcio na ĩkarehwo mbunge, mbunge yothe ĩkahĩtũkia. Koguo decision ciothe, this is a democratic way of doing things. Koguo maũndũ mothe matihĩtũkagio nĩ Ikonya. Anything that happens in Kiambu ĩhĩtũkagio nĩ mbunge yothe. That is one ĩyo wambe ũikare ũmenyete ũguo. Koguo ũhoro wa kũmenya nĩ ũraria mara kana nĩ ũraria maheni, icio ndũgũtinda Kũrĩ ũndũ ingĩenda ũkĩenjera. Kũrĩ ũndũ ingĩenda kũmenya ũhoro wa atongoria na MCAs a Kiambu, tondũ wa rĩrĩ nĩ tũrĩ arata na amwe na nĩ ndĩmonaga na nĩ ũkuona WhatsApp status ũrĩa mũndũ arekĩra, kĩrĩa arekĩra, ũkona ũmwe nĩ ekĩra Waititũ ũmũthĩ mageithanĩtie, rũciũ atondũ ndarĩ kamĩtĩ akauga kaba baba yao. Akiuga kaba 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 kabogo kaba kabogo, rũciũ rũu rũngĩ ningĩ ena nĩ twĩna ma MCA mabroka kũu kwanyu. Rĩu ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe, Wangeci. Niĩ atĩ ona gũkorwo ndirĩ thĩiniĩ wa leadership ya mũndũ wĩtagwo baba yao, niĩ ndingĩtũa na kũu gũthiĩ na kũu, tondũ the end of the day gabana wakwa nũ? Nĩ Nĩ Waititũ. Nĩ Waititũ. Na ndũngĩona niĩ ndĩ na ũhoro wa wana ũcio wa gwĩka atĩa, tondũ kĩrĩa niĩ ndĩ bata nakĩo mũno ti ena mĩtĩ ndĩracarĩrĩria, no ndĩracarĩrĩria kĩhoto gĩke atĩa kĩenjeke, tondũ kwĩ mũndũ ũkoragwo harĩa, ona kwĩ mũndũ mũthĩ kwa baba yao tondũ arahũna, no angĩrega kũhũna ndũkamuona hau baba yao, tondũ andũ aingĩ makoragwo me sycophant, tondũ mũndũ ũcio mũthenya ũcio nĩareka atĩa. No niĩ ona tũngĩmena ona twĩke atĩa, ona tũthiĩ kinya 2022 na gabana Waititũ, niĩ Ndũkona ndĩ na tũndũ tũu twa wana wa ngeci, tondũ gũtũra rũgamĩte kĩ, tondũ niĩ ndacagũrirwo nĩ andũ thiĩ ngamonerie kĩ kĩhoto kĩao, tondũ andũ othe a Mũgũga nĩkĩo ũraigua tũhetwo maũndũ maigana matatũ: representation, registration na oversight. Atĩ niĩ andũ othe a Mũgũga noga mangĩũka assembly magatũma mũndũ ũyũ na nĩguo, tondũ ingĩagithia ingĩthiĩ njake kĩhoto kana kwarĩrĩria andũ a gwakwa Mũgũga, nĩ nguoneka ta mũndũ ũreciria. No rĩu tondũ mũkĩrĩ atongoria rĩ, na nĩ mũrakĩonire mũrakĩrĩ 10 out of acio angĩ othe rĩ, mũtingĩratigĩrĩire muone ĩno yake kĩambe kĩhĩtũke, tondũ aya nĩ magĩtũhota ĩ, ĩyo ĩngĩ yoka mwarĩrĩrie? Atĩ kĩngĩkwĩra kiugo kĩmwe, mũigua cong'e ũngĩũrekereria ũikare kũgũrũ nĩguo ũtũmaga kũgũrũ gũkũ kũbuthe, ũkona mwĩrĩ ũcio nĩ weka atĩa, nĩ wathira. No wega mũno, kĩhoto gĩtionagwo nĩ mũndũ wothe, tondũ andũ aingĩ meciria nĩ ndakwĩra ũhoro wa ma, ona no mũrie nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa supplementary budget, akwĩre niĩ ndiũĩ, tondũ tũkĩmoragia ndiũĩ, tondũ werirwo ũthiĩ nyamũ ĩyo majority a propose harĩa mwĩke atĩa, mugĩrĩri, tondũ already he kĩrĩa kĩ mũhuko anengeretwo. Na rĩu tondũ mwĩna wĩra mũritũ mũno rĩ, angĩkorwo acio othe ũrauga nĩ ngundi ya nda magũthirwo, nĩ kuga atĩ andũ a Kiambu matikona kĩhoto? No nginya mone kĩhoto, na nĩkĩo tũthiĩte igoti-inĩ kĩhoto kĩoneke. Wangeci, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩ mahĩtia manene mũno atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ onokorwo nĩ MCA ena information ya kũndũ mbeca ihakanagwo na ikaraga nayo gwake mũciĩ, ndarĩ atwara kwa DCI. It would be unfortunate atĩ mũndũ ũĩ kwĩna mahĩtia marekĩka na njĩra ĩrĩa angĩteithia andũ a Kiambu nayo nĩ gũtwara wĩira ũcio nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Cira ĩ ũrĩa wĩ igoti-inĩ ĩ ndũgwetete figure ona ĩyo mwathi na haha ũnyite wega. Cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ does not mention a single figure na ndũgwetete misappropriation ona ĩmwe ya mbeca. Cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ĩra challenge process ĩrĩa yahũtũmĩkire, ĩrĩa yatũmĩkire nĩgetha supplementary budget ĩke atĩa, ĩhĩtũkio. Koguo igoti-inĩ hatirĩ handũ magwetete figure ona ĩmwe. So when mũndũ oka na nja arie ũhoro wa figure ĩ, ũcio tiguo ũhoro ũrĩa wĩ igoti-inĩ. They only being dishonest. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kĩũria nĩ gĩkĩ, and ultimately this is what ndĩrenda kũria. Ngũgĩ, nĩ ũrathikĩrĩria? Mũno mũno. Thikĩrĩria. Ndĩgocaga ndaceka rĩrĩ. Kiugo kĩu oiga atĩrĩrĩ, atĩ okorwo kwĩna ũira wĩkĩ, gavana e haha akiuga. Wĩna ũira hau? Yes, e haha akiuga atĩrĩrĩ, wandĩ hakaga ma MCA na mbeca We nĩ nyingĩ ũira mũno. ũretha? Ĩni haha. Gĩthiĩ na mbere na gwetha ũira. Ĩni. Aha. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩna bata mũno gũcokia nĩ atĩrĩrĩ, Kiambu ĩ twanengerirwo nĩ andũ na magĩtwĩhokera tũmatwarithie na mbere. Twanengerirwo nĩ andũ wĩra witũ ti kwa gũtirĩ mũndũ wathurirwo akarue. That is what I keep insisting, we need to sit down and talk. We tondũ nĩwe ũgĩkoragwo ũkĩhũthĩkaga, tondũ nĩwe majority leader, nĩwe ũcemanagia na andũ rĩ, na nĩ aretha ũira rĩ, nĩ mũhakanaga? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. There is nothing, there is nothing. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Those are empty allegations. There is nothing. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna ũira ta ũcio ũtatwarĩte, ndũrateithia andũ a Kiambu. Ũngĩkorwo wĩna ũira wa wĩici, twara, please, teithia andũ a Kiambu. Ngũgĩ, nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Waititũ nĩ twamũhũrĩire thimũ haha na akiuga ena wĩra mũnene mũno wa kũhaka andũ nĩgetha biru ciake ihĩtũke. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Waititũ rĩ, nĩ baba wa Kiambu. Na baba wa Kiambu akoragwo na interest ya Kiambu gũthiĩ na mbere. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩenda 2022 ĩkahĩtũka atekĩte ũndũ Kiambu, tondũ nowe agagĩcamba. Inyuĩ nĩ mbeca mũramwĩtagia nĩgetha mwĩtĩkĩranĩre, kana hihi nĩ mbeca nyingĩ mũretetagia gũkĩra aya angĩ? Ithuĩ tondũ ndaiguire akiuga iyo atĩ nĩ mbeca andũ maretia, ndiũĩ nĩ ũramwĩtia mbeca, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona ũira ũrĩa ũkwethaga? Nĩguo ndũĩ nĩ wamba kũnjũria kĩũria. Sorry, sorry. Ĩĩ, na ndingĩhota gwĩka atĩ nĩguo ngĩgũcũthĩrĩrie. Nĩguo. Wa mbere, kengũre kiugo kĩmwe, gũtirĩ mũndũ wĩtĩtie Waititũ mbeca, na mũndũ ũretĩtie ũmwĩtĩtie mbeca rĩ, tondũ Waititũ ndakĩrĩ thiri rĩ, no kĩake atĩa? Auge. Arũgame aige rĩu ona ũkuonia nĩ kanitha e kanitha-inĩ wa Ikinu. Akiuga? Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa andũ acio wakwa me kũu rĩ, nĩ maheaga mbeca nyingĩ mũno nĩguo mahĩtũkĩrie kĩ. Kanitha-inĩ? Kanitha-inĩ wĩ haha wũina. We wĩna ũira wa atĩ nĩ aheanĩte? We kũrĩ mũndũ wonete kĩmanjĩka kĩa nĩwe mbeca? Waiga na mũndũ nĩ ciugo iria ciumaga kanua ka mũndũ rĩ, nĩcio cia ma, no ti icio cia kwarĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ na hau. Nĩwe we nĩwe weugĩra na ndĩraigua handũ agũrũkĩte Waititũ. Koguo ndũngiuga atĩ mũthenya ũcio ndanyuĩte ndawa. Atĩ nĩguo ũguo nĩ kĩ? Mwathi mwathi tũgĩthiĩ na mbere o mwathi akĩaragia tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Eliud Ngũgĩ nĩ wa MCA wa Mũgũga na tũkĩrĩ na majority leader Anthony Konya magĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ Kiambu tondũ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ na nĩ twĩna twakena mũno kũigua atĩ nĩ mũgũcovu cira ũcio no rĩu rĩ o ũrĩa auga atĩrĩrĩ mũigua ũtangĩrutwo rĩ no mahira matangĩhihinywo rĩ no mũgũthiĩ na mbere. Exactly. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ cira ũcio wĩ igoti-inĩ tũ concede atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcokera supplementary budget so that all of us can come, ithuothe tũke metha-inĩ tũranie atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩ ha, inyuĩ mwarakarĩire ha. Na ririkana nĩ democracy. The system we have ya kĩrĩa is a democratic system. Koguo Wangeci ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ no njĩre andũ a Kiambu, and I would face them and tell them the truth, atĩ Kiambu itũ nĩ tũreka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra nĩ twathiĩ na mbere, nĩ tũreka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa mwatwĩhokeire nĩ twameka. That we are doing. Haya, reke tuoe thimũ. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na aikari a kũrĩa mwena wa Kiambu. Wĩteithie Ndũng'ũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Wangeci. Nĩ Ndũng'ũ wa Nyambura ndakĩrĩ wa Thĩka. Nĩguo kũhana atĩa Thĩka? Thĩka ti kũũru no thayũ wa Ngai twĩ naguo. Ĩ ũyũ cira wa Thĩka ũrawenda atĩa kũu kwanyu? Gũkũ cira ũyũ witũ rĩ, reke njuge andũ aya no maikarie ndũkangĩte kwanja Mr. Ikonya na Mr. Mwathi hau na mũhecimiwa ũcio ũngĩ. Twageithĩka mũno. Niĩ no njugire maikare thĩ maranĩrie hatarĩ rĩngĩ kũrutana nguo. Tondũ ũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ mwega ta kwarĩrĩria. Uge rĩngĩ mũndũ ta Nyoro rĩ. Nyoro nĩendaga gĩtĩ gĩkĩ kĩa ngabana. Waititũ nĩakĩendaga na andũ arĩa angĩ macokire kũnyitana nao. Rĩu haha nĩ ta tarĩ mũhiki ũraugwo nĩ andũ aingĩ. Rĩu me gũtirĩ mũndũ ũtangĩtetera na mwena wake nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgĩgakinya rĩ, mũndũ akahuria mwaki na mwena wake. Rĩu tũkuga andũ aya matũtwarithie wega, nĩ tũrona mawĩra no mararuta tondũ nĩ kũrĩ kũndũ kũrarĩithio gũgekwo wega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka wega nĩ eragwo nĩ areka wega. Na maraikarĩte mwaka mũgima gũtarĩ mbara mararuta rona nginya Kiambu gũkarigana kaĩ gĩakirithia kaĩ MCA ya gũkũ mataragia. Nĩ matige rĩu kũrutana nguo. Matũrutĩre wĩra na ngoro theru. Thank you mũno Ndũng'ũ. Thank you. Asante. Hello. Hello. Ngai, yaingĩra kũngĩ. We ũkũhũraga kũ? Wainara. Aca gũkũ ti kuo. Thank you mũno. Thank you mũno tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Kwĩyũire nginya thimũ ciahĩtie. Nĩ kwĩrorera kũrĩa, nĩ kwĩrorera kũrĩa. Wangeci. Ĩ ũyũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Woka mwena wa Thĩka ũcio mũnyĩrĩ wa waya. Mũnyĩrĩ wa waya Thĩka nĩ kwega? Gũkũ kwagĩrĩte gũkariga. Gũkũ nĩkuo tũrarĩrĩria ũhoro wa kwanyu. Na kũu nakuo ndona gwakanĩte gũkariga. No nginya tũkorwo tũkĩwota na tũũhorie. Ĩ rĩu rĩ niĩ ndĩna kĩũria. Mũria. Nĩ twamba twaigua kwĩna thĩna ũmwe. Tondũ o mũndũ o mũndũ ndetĩkagĩra. Gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtĩkĩra. Rĩu ĩ, andũ angĩ matongeithĩria ikonya tondũ nĩ maratũma nani aikie cumbĩ. Ndageithĩka ngoro tia pole. Gũitha gũithia. No kwĩre tũmaĩ tũhehu. Ndageithĩka rĩu nĩndagũgũithia. Rĩu niĩ ngaiga atĩrĩrĩ. Uga. Ta rĩu nĩtũrona takataka cihũrĩte gũkũ gwitũ. Takataka? Cihũrĩte ona niĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Nĩhingĩrĩte nginya bara cia rami. Rĩu niĩ ngoria atĩrĩrĩ. Nĩ ũiguano ũcio matarĩ naguo ũratũma nginya wĩra wage kũrutwo ĩ. Kana nĩkĩ? Ndatũma ikonya ngamwĩra ongorwo nĩ taũni ya Thĩka rĩ. Nĩtũrona at least nĩ marageria kũrũngarũnga ongorwo nĩ roundabout ũguo. Kama matangĩamba matũthingĩre marima, tondũ marima nĩmo gũkĩra roundabout, nĩmo mena bata mũno gũkĩra roundabout. Ndanyita. Aya, njoke ndĩmũtũme kwĩ MCA witũ ũyũ Mbũrũ. Danson. Danson wa Hospital Ward. Ndĩmwĩre tũrenda kuona maũndũ marĩa areka. Mũtionete? Tondũ tũrona ward iria ingĩ no kuona tũrona igĩta mũbara, iria ingĩ igĩthondekwo maũndũ. No gwitũ tũtirona maendeleo na marĩkũ. Koguo athiĩ amwĩre nĩ tũrenda kuona maendeleo. Mũtimuonaga? Nĩngũkinyia. Hello? Mũtimuonaga kũu? Kũmuona nĩ tũmuonaga no maendeleo ndũĩ kuona mũndũ ti ũndũ no maendeleo nĩmo mena Mũtikĩ bata wa Ngeci. mũtikĩmwĩre akĩrĩ inyuĩ mwamũingĩririe. Rĩu tũgũkĩmwĩrĩra kwa ikonya nĩo mekũrĩa ĩ ti makamĩkĩmwĩra. Nĩngũmwĩra Sawa nĩngũkinyia. sawa. Aya. Thank you tindia thayũ mũnyĩrĩ. Na tũgacokeria ngatho andũ arĩa othe merorage. Ona arĩa othe merorage tondũ no kwĩrorera marerorera. Thank you mũno Ngai wa muoyo mũrathime. Hello. Halo. Paũlũ. Eh, ndĩrakũigua Ngeci. Limuru kwĩna thayũ. Eh, kwĩna thayũ, kwĩna thayũ, tũtikiuga gũtirĩ na thayũ. Ehe. Eh, ngwendaga gũchangia hanini. Changia. Eh, njuge ndiũĩ nĩkĩ ndĩrona yani ta mũtarareka MC ũcio wa Mũgũga aheane ũhoro wega. Ngona ta mũraegemea kidogo bande ya majority leader. Kamũtangĩreka tũhe ũhoro judgment twĩtuĩre. Egũkĩaria arĩ wiki twage kwaria kana tũgwĩka atĩa? Ehe, ndaiga o mũndũ aheo time elaborate kĩrĩa points ciake. Ũkwenda kũmenya atĩa ndũ Mwananchi we meke atĩa? wĩ hau nĩgetha rĩrĩ ũrie kĩũria kĩrĩa ũrenda kũũria na nĩkĩo waheo kanya ga kũhũra thimũ ũrenda ũrie acokie kĩ? Na na ndirĩ na thĩna ndaiga o time tũheo tũheo rwame tũtithia assembly tũheo ũhoro tũigue. Nĩkĩ nĩkĩ ũrenda kũmenya we? Ndĩrenda kũmenya thĩna ũrĩa wĩ Kiambu na nĩndĩraigua nĩ araheananga tũmaũndũ tũ icio tũrĩa tũkũmbaga kuga ũguo. Ta words, ĩĩ. Nĩguo. Rĩu no maũndũ mau ndĩragemea atĩ bande yake kana kĩ no ngwendaga tu aheo time Sawa. tũigue tondũ maũndũ maya nĩ marĩa matũhutagia. Sawa sawa Paul. Thank you. Thank you. Ndikĩoe hahe na thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Tũcokererie. Mwathi ambĩrĩria. It's very interesting. Warehe haro ya Kiambu TV-inĩ. Nĩ tondũ athuri a Kiambu mati in fact reke ngĩkwĩre reke nyambe congratulate andũ a Kiambu no andũ arĩa kwĩna haro mokaga kũrĩa kũngĩ kũngĩkorwo na haro gũtirĩ mũndũ wonekaga Wĩtĩkagĩra gũtirĩ gũka. mũndũ Yeah. wĩtĩkagĩra And I gũka really appreciate. no Nĩ ma- Kiambu nĩ kũrĩ njamba. Na ndathikĩrĩria na kĩhonia kĩrĩ o andũ kwaranĩria ta atongoria nĩgetha maikare thĩ hamwe nĩgetha machunguze maũndũ marĩa meho. Democracy yugaga o njũkĩre o rĩngĩ, majority have their way, minority have their say. Nĩguo. No minority mangĩkorwo mena thĩna nĩkĩo wonire mũndũ gwĩtwo Raila gwatuĩka atangathwo nĩ acindwo, he went to court. Nĩguo. Majority ya Kenya nĩ moigĩte as per electoral commission Uhuru nĩ acinda. Nĩguo. Na na hau he bata but gũkorwo mũndũ e very personal nĩ ĩrehaga thĩna. Ũgĩkorwo extremely personal ĩgũkorwo ũroya maũndũ na kũu nĩgetha nĩgetha ũhũre mũndũ na ciugo na ũcio nĩ wĩra wa politics nĩ ndindagĩkwĩra. Propaganda nĩ vehicle nene mũno na propaganda yugaga atĩrĩrĩ ũngiuga maheni rĩ na ũcokere maita maigana ũna rĩ matuĩkaga ma. Ĩyo nĩcio nĩ wĩra wa propaganda na politicians nĩ mendaga ũguo. Hena thĩna ta ũyũ rĩ ingĩũria andũ a Kiambu paka side story icio ingĩ nyingĩ cia kuga ng'ania nĩ ekire ng'ania nĩ ekire kũrĩ andũ maranagĩria kũrĩ andũ mekaga atĩa because maũndũ macio andũ no mũhaka maranĩrie on the side. Duale rĩ nĩwe leader of government business na Duale no mũhaka arie na Uhuru Muigai wa Kenyatta continuously tondũ wĩra wake nĩ gũtindĩka business ya Uhuru Muigai Kenyatta mbunge. Nĩguo. No ũcio wĩra nĩguo majority leader Nĩguo. ona mbunge cia assembly. Nĩguo. Koguo rĩ kuga nĩ mararanĩria nĩ mareka rĩ I would want ĩyo ĩkorwo nĩ side discussion Nĩguo. nĩgetha hakorwo na kamweke ga kwaranĩria Nĩguo. rĩ nĩ tũrore maũndũ marĩa meho. Reke njokerie. Number one, ndaigua majority leader akiuga in that hĩndĩ ĩrĩa group ĩyo yathire igoti-inĩ rĩ ma questionire process na arĩ korwo hihi nĩ ma questionire ũguo tondũ ndaigua agĩ question one item ya 129 million expenditure na arĩ korwo nĩ mapikire indo icio ĩ ikorwo ciĩ part of that nĩgetha ĩkorwo ĩgĩsolve yothe. Reke njokerie bwana Ngũgĩ ngatho mũno mũno nĩ mũthuri na nĩ njamba. Nĩ andũ anini mũno meyumagĩria gũteta. Tondũ ona njokerie Waititũ nake ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrutwo mahĩtia tondũ kũrĩ kũndũ ũtangĩgweta mũndũ maragwo nginya nĩ mekũragwo. Koguo njokerie Waititũ ngatho na ngũcokerie ngatho nĩ kũgĩa ũcamba wa gũka. Nĩ kũrĩ ũndũ ũraigua totarĩkĩtie kuga? Nĩ ũndũ ũrĩa wathekia rĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa arĩ haha tondũ ndirona taranyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndĩraigua we tarĩ ta tũragucania ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo haha atĩ mwena ũrĩa ekwegemea. Ndaiga hĩndĩ ndaiga ũhoro wa process ũhoro wa 129 million rĩ ningĩ tũthiĩte kĩ igoti-inĩ Na waicoka waiga atĩ atĩ nĩwetĩkĩra Waititu kũrutwo mahĩtia, Waititu ndarega kũrutwo mahĩtia, nĩkĩo tũthiĩte kĩ igoti-inĩ. Na ũndũ ũrĩa gĩgũtũma Kiambu kĩhone mũthenya wa ũmũthĩ, ta rĩu kwĩna maũndũ mathiĩ na mbere mũno kũrĩa gwitũ Kiambu, kwĩna kacio wa kasi mandĩkirwo wa ngeci mena mĩeri ĩyo matarĩ marĩhwo. Mũndũ ena mwana na acokia mwana thukuru nĩ areka atĩa, no wathikĩrĩria ũkaigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũma acio marege gwĩka atĩa kũrĩhwo. Na ithuĩ twathire igoti-inĩ mweri 19 tũrĩ hamwe, no mena mĩeri igana. Ngoria atĩrĩrĩ, na nĩ ũrona andũ maranyitwo na mbeca ciurĩte pickup wata mwathi ũkiu kĩu ũraiga atĩ nĩkwenda twarie ndeto. Mũregete kũrĩha andũ acio, nĩ ma nĩ mũregete kũmarĩha mĩeri ĩtatũ? Ĩyo ĩtano, ĩtatũ. Kĩambĩrĩria gũtarĩria. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tha kauta ona wetia kuona tĩthithia ciana cia thithia, no ũrĩa kũiguĩra mũndũ ũcio tha nĩkĩ? Na mũndũ ũcio ũrĩagwo ciringi ngiri ithathatũ, no nĩ ũranyita pickup ĩkĩnyitwo na mirioni 26. Ka twĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa ma nĩguo ũtũraga, na kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũtũria gũkũ nĩ kwaragia ma, tondũ ma ndĩkuaga. Na nĩ na Ngai ũrĩa wĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ ũmenyaga na ũthuthuragia, na tũthomire haha tuuga Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ, akamenya mũndũ ũraria ma na mũndũ ũraria maheni. Number one, supplementary budget ĩyo yokaga gwĩka atĩrĩrĩ, ndakwĩra one of the things that supplementary budget ĩkaga nĩ kũ move one vote to another. Casuals acio ĩ matiangĩarĩhirwo na mbeca itarĩ appropriated for kana budgeted for. So that is why supplementary budget yokaga nĩgetha ĩrute mbeca ciao from another vote ĩmarĩhe. Tũranyitana? Wambe ũnyite ũguo. And that is the truth. The Nĩ whole mĩeri truth. ĩtano mũtamarĩhĩte? Nĩ mĩeri ĩna, na mĩeri ĩyo ĩna mbeca ciao ciarĩ hau. Mwaikarĩte ũguo wothe nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, Mũtekũmarĩha? tondũ wa rĩrĩ, supplementary budget ĩyo nĩ waigua wega biũ andũ arĩa manengeretwo mamĩrutĩre wĩra manengeretwo supplementary budget ĩyo mweri wa Dithemba. Koguo korwo nĩ metĩkĩrĩte kũruta wĩra ũrĩa mabatiĩ ĩ, by January, February nĩ tũngĩahĩtũkĩtie supplementary ĩyo na andũ acio matingĩ ndiũĩ kana nĩũranyita process ĩyo, ndĩrenda ũ understand wega biũ rĩu korwo ĩ tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha ũnyite hena delay yagĩa yoka nginya rĩu supplementary yahĩtũkĩra rĩu Na haha. rĩu megũikara nginya rĩ matarĩ marĩhwo? Ithe ndiakwĩra nĩ twetĩkĩra gũ concede na nĩ twetĩkĩra tondũ Kiambu nĩ gũtũkĩra nĩgetha reke Etĩkĩra gũ concede na ũyũ ti petitioner, ti ũthitĩtie ũyũ nĩ etĩkĩra, aiga nĩ etĩkĩra. Thikĩrĩria ngũrĩa nĩkĩo ona Kiambu tũgĩthira tũgũtagĩrĩire na Alex akanyita maũndũ marĩa ndĩramwĩra. Nĩmũrareka ndĩkie? Tondũ nĩ aiga atĩ Nĩmũrareka ndĩkie? nĩ egũthiĩ kũ withdraw case rĩ. Reke atũcokerie. Egũthiĩ kũ withdraw case athiĩte rĩkũ? Reke atwĩre, reke atwĩre. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tiri ndathiĩ kũ withdraw case. It is very simple. Cira wĩ igoti-inĩ. And if you look at their pleadings, na ũrore ihoya rĩao, ihoya rĩao mahoete igoti atĩrĩ, mahoete igoti atĩrĩrĩ, that this court declares the Kiambu County Appropriations Act, Bill 2019 ĩgakĩquote hau ũguo kĩ gazette notice number na kĩ mm declare unconstitutional na process ĩyo ĩcokerwo rĩngĩ. Na ithuĩ the county tondũ nĩyo respondent ĩ, ũmũthĩ they are filing a petition rũcinĩ ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ, we agree that the court nullifies this and we go back to of course rĩu ĩyo ĩyo you know by all means ũngĩkorwo nĩguo wahoete igoti mũndũ ũngĩ agĩthiĩ nĩ etĩkĩra ĩ, so that case ends there nĩgetha twĩke atĩa tũcoke ndakũra Wangeci ũhoro wa ma ta rĩu mũndũ agwetete atĩ ũhoro wa mũndũ atĩ anyitwo na pick up na million 26 ĩ, we mwenyewe thĩinĩ wa ngoro yake nĩoĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ wa maheni. Ĩ thĩinĩ wa ngoro yake nĩoĩ ũhoro ũcio nĩ wa maheni because maũndũ ma DCI, DCI nĩ very clear na maũndũ make mothe ekĩraga wall-inĩ yake na nĩ akĩrĩtie ũhoro wa ũhoro ũcio na akaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arachanjĩrwo kĩndũ kĩmwe, arachanjĩrwo one gũkorwo na ngari ĩna registration ya GK handũ ha 22 CG. Nĩ thoni, nĩ ũru mũno atĩ andũ acio ciana icio niĩ tondũ ndiendaga handũ mũthĩni arahutio tondũ ciana icio angĩkorwo niĩ ingĩaga mbeca thaa ici ciana ciakwa nĩ ikũhũta rĩ, acio mareka atĩa? No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, in all honesty, inyuĩ mwarĩ kamĩtĩ-inĩ tiguo mbere-inĩ, hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo yothe rĩ, mwagaga kwaria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhaga kacũmba rĩ, mwagaga kwaria nĩkĩ? Mũraririe rĩrĩa mworitwo kamĩtĩ-inĩ? Wa mbere niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ na ndakuona kwa ndarĩ wa kamĩtĩ ya public service. Rĩu araheria andũ nĩkĩ? Ndarĩ wa kamĩtĩ ya budget. Why lie to people? No. Honestly. Atĩrĩrĩ. Why lie to people? Nguga atĩ nguga atĩ ndarĩ ũhoro wa budget. Arĩ kũ? Arĩ niĩ nĩ ngwĩra ũhoro wa kamĩtĩ ciothe andũ arĩa makoragwo ho. Ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na wathithia tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Uga mbere ya Ngai ndwarĩ kamĩtĩ-inĩ ya budget. Ugĩra haha mbere ya Ngai. Ndiarĩ wa kamĩtĩ ya budget. Bas. Ndarĩ wa public service and administration. Tũtigane na ũhoro ũcio. Na wa mbere nĩ gĩtũmĩte ngorwo igoti-inĩ niĩ mwenyewe ndirathiĩte nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya finance order yabunjirwo kana nĩ yekirwo atĩa. Ta mũrie kana arĩ wayo. Warĩ wayo? Aca. Ndathiĩ nĩ ũndũ wa kĩhoto. Akũhenia Mwĩna maratathi mabuku mau matũkĩone tũkĩrore. Akũhenia mũthenya Birigisi arĩ wa kamĩtĩ ya budget, finance and budget arĩ wayo. Niĩ He thĩna was a wakwa member. nĩ atĩrĩ, rĩrĩa mwarĩ kamĩtĩ-inĩ icio mwagĩte kwaria nĩkĩ? Mũraririe rĩrĩa mũtarĩ kuo. Nĩkĩ ndakwĩra- Na nĩ inyuĩ mwarĩhaga kacũmba. Oh, Koguo no- inyuothe no- kũu no warĩhaga- Kiambu- no, Kĩ- Wangeci, hatirĩ mũndũ warĩhaga kacũmba. Niĩ ta niĩ hakwa ndiarĩhaga kacũmba. Nĩ a marĩhaga kacũmba? Kacũmba niĩ ti ndarĩhaga. Kacũmba yarĩhagwo nĩ executive. Icio nĩ wĩra wa executive. Ĩĩ, tũcio no- ti ithuĩ. Aca, na niĩ ona Ta ndiũĩ mũrĩka gwakwa- nĩ kacũmba gwake. ndiũĩ gwakwa nũ na ũ, ona wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Wa kacũmba. Tondũ tirĩ ndamacaragia. Tondũ ũcio ti wĩra wakwa gũthiĩ gũcaria kĩ? Ndingĩkorwo ngĩthiĩ gũcaria mũndũ kũrĩa, njoke ngorwo ndĩ party. No nĩ Ona nĩ- warega ndwarĩ kamĩtĩ-inĩ. Niĩ ndiarĩ kamĩtĩ-inĩ. Nawe auga nĩ mwarĩ Reke kamĩtĩ-inĩ. ngwĩre ũndũ ũmwe, reke tũgetigagĩra Ngai ũrĩa ũkoragwo matu-inĩ. I have told you that and I look straight in that camera and tell andũ a Kiambu, the honorable member for Muguga arĩ member wa kamĩtĩ ya finance Haya, tũrathiĩ na na mbere budget. na kũnyitanĩra na Anthony Konya, a majority leader wa kũrĩa Kiambu, na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Ngũgĩ, nake no MCA wa kũrĩa Muguga. Tũrathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia gĩa Kiambu. Twathiĩ haraya nĩ tũracokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ndeto cararũkũ. Niĩ no njũrie atongoria, tafadhali, ũndũ ũmwe ma mama, mwĩtigagĩrei Ngai. Angĩkorwo nĩ haro mũrahũrĩra a Kenya, reke tũhũragĩrwo. Na angĩkorwo gũtirĩ na mũtongoria ũngĩtũrũĩrĩra na ũma na waragania, mũtigatũrũĩrĩre, tondũ reke ngwĩre, twanona mũndũ ũkiuga atĩ ng'ania ndagĩrĩire gũkorwo arĩ ona ndagatongoria handũ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũkamuona manyitanĩte guoko. Tafadhali, angĩkorwo atongoria mũtiratũĩrĩra, mũtiratũrũĩrĩra nĩ gũtwenda, tigai gũtũrũĩrĩra. Ndũgathiĩ haraya, njĩtagwo Wangeci wa Kariũki na nĩ tũgũcokereria. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera gũtua ceceni ya Kameme TV rĩkĩratha tabarĩra namba ĩmwe na gũtwenda mũno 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 na gũikaranagia hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ tũcoketio kũrĩa mwena wa Kiambu, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eliud Ngũgĩ MC wa Muguga okire nĩgetha atwĩre maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũu, na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũmaturithia, na maũndũ marĩa mangĩgĩthiĩ na mbere na kwagĩrithio nĩgetha mũikari wa Kiambu agĩrĩre. Nake Ikonya majority leader haha nĩgetha gũtwĩra ũma wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ andũ erĩ marakĩorotana na nĩgetha tũmenye kĩhonia gĩkũ. Tũkiuma mburĩki nĩ tũkwaragia ũhoro wa kamĩtĩ. Ngũgĩ, na nĩ wa kana ndũrĩ wa kamĩtĩ? Ndwarĩ wa Niĩ ndirĩ wa kamĩtĩ ya finance. Ndwarĩ. Auga arĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ? Budget and finance. Budget and Niĩ finance. ndirĩ wayo. Ta Ti thaa ici nĩ warĩ. O ndarĩ wayo, no no ndirĩ wayo ũmũthĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mwaregaga kwaria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo warĩ wayo? Twaragia atĩrĩrĩ, Wangeci, nĩguo tũthiĩ Naivasha tũremanwo, tũthiĩ Mombasa tũremanwo, tũthiĩ kũndũ gwetirwo Safari Park tũremanwo rĩ, twaremanagwo nĩkĩ? Tondũ nĩ tũretia ũma na hĩndĩ ĩrĩa twetagia document cikarĩa gwĩka atĩa, tondũ twatũratugaga nĩ tũ CEO wa finance wĩtagwo Faith Njeri nĩ oke nĩguo tũcokerie ciũria tũrega gwĩka atĩa, no ndonekaga. Nĩkĩo itũragia ciũria irĩkũ, na nĩkĩo komiti ĩyo ĩrabunjirwo, tondũ nĩ yaregana na executive, tondũ ndĩkwenda ungumania ũrĩkũ ũyũ. Ikonya. Niĩ ndirĩ ndakũruta mũndũ nguo atĩ njuge ng'ania mekĩte kana metagia kana kĩ. That route I would not, ndingĩenda kũgera route ĩyo. In as much as nĩ njũĩ maũndũ maingĩ, ndingĩenda kũgera route ĩyo, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ he bata kũmenyanĩrĩra, tondũ twĩ mbunge ĩno na nĩ tũgũtũrania hamwe, na koguo niĩ ndingĩenda kũgera route ĩyo. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire kamĩtĩ ya budget na finance ĩtuo kamĩtĩ igĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu, nĩ tondũ finance nĩ department independent thĩinĩ wa executive, na koguo ĩ finance ndĩngĩhota gũkorwo atĩ ĩ finance na ĩkorwo ĩ budget at the same time, tondũ budget nĩyo ĩheanaga budget in all the 10 departments. Koguo by virtue of that, finance no nginya ĩrigĩrie, otherwise ndũngĩhe mbeca na wĩrore. Alright, rĩu koguo ĩ there was need na tiga ũguo ways and ũngĩthiĩ ta national parliament ciĩtagwo ways and means, nĩ kamĩtĩ icio ikoragwo ci distinct all over. Kamĩtĩ ya finance ĩkoragwo ĩ mwanya na ya budget ĩkoragwo ĩ mwanya, and that is kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo, nĩgetha finance, tondũ nĩ ĩheagwo mbeca, ĩoversightagwo nĩ budget, tondũ budget nĩyo ĩroraga kamĩtĩ ici ciothe, and that is a concept we borrowed from the national assembly. Kĩratũma ũtheke? Ndĩratheka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndĩratheka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, rĩrĩ majority. Mũngĩtĩkĩra ndĩkie? Mũngĩtĩkĩra ndĩkie? So it was important gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kamĩtĩ ĩngĩkorwo atĩ ĩnĩ ĩna mbeca, tondũ what does a committee do? Kamĩtĩ oversightaga a vertical department at the executive. Rĩu koguo okorwo nĩ kamĩtĩ ya agriculture, ĩ oversightaga department ya agriculture. Finance nĩ ĩheagwo budget. The Department of Finance has a budget itself. Rĩu koguo ndĩngĩkorwo wĩna kamĩtĩ ya finance na budget, tondũ ya budget nĩyo ĩheaga budget ici ciothe, so you have to separate that. Koguo that is what informed kamĩtĩ ĩyo gwĩkwo atĩ. Be that as it may, kĩũria kĩrĩa kĩhana atĩrĩrĩ, twarĩkia kwagio maũndũ mau mothe, so ũguo nĩguo mũndũ wa Kiambu arenda kũmenya. Amba ũtige gũthiĩ hau, no nginya tondũ kĩrĩkĩrĩria no nginya tuge ũguo, so no nĩ egũthekaga. Hĩ, ndatheka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Wangeci, nĩ maheni ma mũthenya kuoneka atĩ naiga atĩ nĩ monire ma separate finance na budget thutha wa komiti ĩno ya finance gũikara mwaka ũmwe na mĩeri 3 nĩ ũndũ wa gũkũconi ũhoro wa 1.4 billion. Kambere ĩyo matamenyete nĩ kũrĩ finance na nĩ kũrĩ budget, yokire kũmenyeka hĩndĩ ĩrĩa yokire kũrega idea cia kuongerera nyongerera cia mbeca, nĩguo ĩronekire nĩ kwenda gũspiritwo. Nĩ ngũgũcokeria. Ĩ kambe hĩndĩ ĩyo ngĩmara ya kuona Reke nĩkĩ agũcokerie, reke agũcokerie to mwĩ hau. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, to kamĩtĩ ĩyo tu tũra split. Actually, right now twĩ process-inĩ ya gũ split Amba ti ũhoro wa icio ingĩ, ti ũhoro wa icio ingĩ. No inyuĩ nĩ mũmũrĩkĩtwo mũno kũruta andũ wĩra kamĩtĩ-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũingate andũ kamĩtĩ-inĩ mũno? Tũrutĩte andũ maita maigana kamĩtĩ-inĩ, Wangeci? Kũrĩ ndaiguire wa arĩ wa barabara kana arĩ wa andũ? Acio nĩ ministers, na kũu tũraria ũhoro wa bunge, kamĩtĩ cia bunge. Atĩrĩrĩ, Wangeci, tũtiraria ũhoro wa rĩrĩ, tũtiraria ũrĩ kĩũria kĩega mũno na ndahota gũcokeria ciũria ciagĩrĩire. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, assembly ya Kiambu Tarĩu ũratua ũrĩa ũracokia we. Ti independent, ndũragĩrĩire gũkorwo ũgĩcokia tondũ you are the leader of majority. Ti independent tondũ kwĩ mũndũ ũtamĩingagĩrĩ amĩingagĩrĩra nĩguo komiti ĩno ya finance ĩũke splitwo, ĩrasplitirwo nĩ gũkararia Waititũ kũrĩa kũmuongerera We mbeca icio arenda. Atĩrĩrĩ. Nĩ worotirwo nĩ mũthuri ũyũ ũtarĩ ũrathiĩ na mbere mwathi. Worotirwo nĩ mũthuri ũyũ akwĩra atĩ na nĩ wega kũmũcokeria tũkĩrĩ o haha, nĩ ũroneka ta ũregemera side moja. Hekaga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa twĩka arbitration ta niĩ rĩ, it happens tondũ ũkĩarĩria ta rĩu makĩaria icio rĩ, I may have my a lot of opinion ũhoro wa Kiambu na whether kambuni, thirikari ya kambuni ĩraruta wĩra. Rĩu tũraria a specific issue. Rĩu ingĩtuĩka nĩ ndaikara gatagatĩ rĩ, each one of them no akona ta ndĩraegemea mwena ũrĩa ũngĩ, and I'm okay with that. It's a perception, nĩ meciria, and it is okay, it is his right. No in this issue ndĩraegemea any side So, thank you. whatsoever, na it is his right to have an opinion. Ĩĩ, koguo hatirĩ Mũico, hatirĩ thĩna. mũico, No mũico, ngwenda mũico. kuga atĩrĩrĩ, Wangeci witũ, nĩ ũkũririkana mwaka ũmwe mũthiru na hĩndĩ twaranagia haha na mbũrũ, ĩ kaĩ Kiambu kũhorerete atĩa? Rĩu nĩ ndĩronania ũngĩona rũĩ rũkirĩte biũ noguo rũthiĩte rwĩkĩte atĩa, rũrikĩrĩte, to mwaka mũgima nĩ kũrarĩ na a lot of peace, and I'm happy maũndũ ta maya nĩ maroimĩra nĩgetha mahote andũ mahote gwĩka atĩa, kwaranĩria. Maũndũ ta maya moimĩra nĩgetha andũ mahote gũthiĩ harĩa metha-inĩ nĩgetha mahote kwaranĩria ta atongoria arĩa mena arĩa ma, tondũ rĩu there's a complete difference of opinion na andũ makũndũ. Nĩkĩo gwĩ nyamũ ĩtagwo constitution na standing order cia bunge yanyu, nĩgetha mũikare thĩ handũ ha kuga andũ ũrĩa mekire na matekire rĩ, kũrora those laws ũrĩa iroiga na kana nĩ tũrarũmĩrĩra mũtaratara ũcio. Wanjikũ arenda kuona maendeleo magĩthiĩ na mbere Kiambu. Ng'ano ici cia twa itũra tũrũaga igoti-inĩ kana mbunge kana kũrĩa kũngĩ, for Wanjikũ that's a waste of time, tondũ mwĩ hau nĩgetha mũteithie Wanjikũ, nĩgetha harĩa itũ wa Ngigĩ ndũnyũ ĩhote gũthambio, kĩrĩa maũndũ mothe mahote gwĩkĩka, tũbara tũrĩa twĩna kũu cia gũthiĩ Keng'ero cihote gũthondekwo na gĩkorwo nĩ gwĩkĩrwo ciĩkĩrwo rami, nĩgetha twanjie kuona maũndũ marĩa marekĩka harĩa macinani. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda mũno. Ĩĩ. Yeah. No haro nĩ njega, haro nĩ njega Haro nĩ nĩgetha njega, yumĩrie haro nĩ njega, maũndũ nĩ nĩ njega ĩrehaga mũno, tondũ hau yoimĩria rĩ, nĩ kumĩrania maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu andũ no mũhaka makinye handũ matuĩke leaders, atongoria, nĩgetha maikare down, matige ku maũndũ maingĩ. Nĩ mwageririe aya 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 aingĩ kũmũkĩra rĩ, nĩgetha mũgĩthiĩ cira-inĩ ũcio rĩ, nĩ mwageririe kũmarĩria matanakĩgũthwo ngundi ya nda moke mwena wanyu? Wa mbere, ndũngĩhota kũmenya mũndũ mwena ũrĩa arĩ, no mũmenyaga mũndũ mwena ũrĩa arĩ hĩndĩ ũhoro weka atĩa woka, na hatirĩ mahinda makorwo mahoro ma kwaranĩria thĩinĩ wa assembly, nĩ tondũ nĩ kĩũria na kana nĩ motion ĩrehagwo nĩ nĩ majority ũgeka atĩa gwetĩkanĩrio. Rĩu ũhoro wa kũu kũu rĩ, ndũngĩmenya. Njoke njokerie ũhoro wa kiugo kĩu Alex Mwathiga atĩ ũhoro wa Njikũ enda kũrutĩrwo wĩra. Nĩ true, no ndũngĩhĩtũkagia kĩndũ ũguo blindly atĩ nĩguo Wanjikũ akarutĩrwo wĩra, etwo kũreherwo mũgate, akareherwo thwiti ĩyo ĩtagwo mũkoma njaga. Na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arona. Yes. Mũkoma njaga nĩ ĩrĩkũ? Mũkoma njaga nĩ ĩrĩa yumaga ciringi na hĩndĩ ciringi ikũmi nĩ ciathiĩ. Rĩu rĩ, reke twethe kĩhonia tondũ inyuothe mwĩ haha na hihi nĩ ingĩrendire gũkorwo na mũndũ ũyũ tondũ rĩu nĩ majority leader, nĩ ingĩrendire gũkorwo no njũrie Benja korwo nĩ tũrakorirwo na ũngĩ ũrĩa ũrahĩtũkirie. Tũngĩrarĩ na mũndũ ũrĩa ũrahĩtũkirie onake. Kwamba gũkwĩra ũndũ ũmwe na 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 nĩ wega tũgakorwo rĩrĩ wakoragwo wĩ system ũra understand na tugaga atĩrĩrĩ, every institution kana every government is a creature of statute and can only do that which the statute provide. Atĩ thirikari ĩyo yothe nĩ kĩũmbe kĩa watho na no gĩkire o ũrĩa watho ugaga. Na nĩ wega twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa governor accused atĩ nĩ athiaga kũlobby bunge ĩ, kana nĩ athiaga kũ influence ũrĩa gũgũtuo ĩ, I would want to tell my friend here, unless you're living in denial. National government, structure ya national government, county governments nĩ replica ya what happens in national government. Ũrĩa president arirĩtaga na bunge ya bũrũri ĩ, nĩguo governor arirĩtaga na bunge ya county. Nĩguo. That is a fact. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, president agĩta PG, parliamentary group meetings no review, tondũ ageta members yake ya Jubilee. Hingo ĩrĩa ena agenda arenda kũ push bunge ekaga atĩa? He calls them to State House. Kũmera atĩrĩrĩ, this is the government position. Na tũrenda mũthiĩ mũtũteithie mũhĩtũkie. So when the governor calls his members, tondũ nĩwe governor ĩ, a kĩama gĩake ĩ, kũmera, kũma persuade atĩrĩrĩ, this is the budget, kana ĩno nĩ tũrenda gwĩka policy fulani ũhoro wa agriculture, nĩ tũrenda gũthondeka cooperative kĩ. Ingĩmwenda, ingĩka atĩrĩrĩ, ingĩmũria nĩgetha tũthondeke county ĩ, rekei tũgere njĩra ĩno. That is what happens in the reke ndĩkie. So ũhoro wa lobbying position yaku ĩ thirikari ĩhĩtũke ĩ, kũ lobby ũrembaga kwĩ members. So that is very normal. No nyende Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, even members of parliament will tell you, kĩndũ kĩrĩa mwĩkaga nĩ kwamba gũtwarwo through ũndũ ũcio, nĩgetha your spirit, not just the letter, but the spirit of that piece of legislation, mũkorwo mwĩkĩte atĩa? Mũmĩnyuĩte. So that I don't see anything Ngugi. wrong with that. Ngugi. Kana rĩrĩ, leader of majority gwĩka atĩrĩrĩ, gwĩka, ta rĩu nĩ twĩkaga kamũkũnji nyingĩ mũno. Why do you call those kamũkũnji? Nĩgetha wĩre, ũkera andũ aku atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ bunge na twĩna bill ĩno mbere itũ. Bata wayo nĩ ũyũ, na ũyũ, na ũyũ, na ũyũ. Ndeithiai kũmĩhĩtũkia. Reke auge kĩrĩa kĩramũtura nĩgetha That is tũthiĩ na normal. Ũndũ ũrathekia rĩ, ũngĩtinda ũgĩcera handũ rĩ, na ũcarie no ũmĩrĩte rĩ, ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmĩona ĩyo yoneka. Aiga atĩrĩrĩ, korwo wanyita mwana ũthikĩrĩrie wega mũno, nĩ twĩtagwo. Na atĩ tondũ metagwo, ĩkorwo ta supplementary ĩyo nĩ Ndũnanyita njũru. ũrĩa ndaiga. Amba ũnyite. Ndũnanyita ũrĩa ndaiga. Atĩ okorwo nĩ njũru, ĩthike atĩa? Na ũguo nĩguo mekirwo magĩtwo, makĩringwo ngundi ya nda, nyamũ nĩ ĩthiĩ ĩhĩtũke. Nĩ tũkĩregana na ũhoro ũcio. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ, kũrĩ kũndũ MCAs matakoragwo na uge, na kũrĩ mũndũ ndaikarĩte nake akanjĩra atĩ MCAs inyuĩ a Kiambu nĩ andũ arĩa mũkoragwo mũigĩtwo, na nĩ ũkoretwo ũkiuga mũgarũ na ũguo, atĩ ndathikagĩrĩria andũ governor. Na ngakĩrwo atĩrĩrĩ, governor nĩ aneaga, kando na gũkorwo atĩ nĩ mũrutithanagia wĩra na mũndũ ũcio anjĩra atĩ nĩ aneagwo bursary, MCAs mathiĩ mageke atĩ, magethe contractors, nĩ ma? Bursary hau no atukanie maũndũ wa ngeci, ũhoro wa bursary na ũhoro wa contractor. Niĩ kĩrĩa ũmũthĩ heagwo nĩ Governor. county. Ti governor, county. Bursary nĩ nengeragwo cia gũthiĩ kũheana ward yakwa ya Mũgũga. No ũhoro wa contractor, niĩ ndingĩhota gũthiĩ gũcaria No contractor. bursary nĩ ũneagwo? Bursary nĩ nengeragwo tondũ nĩ ndĩ kũrĩa macinani. Nĩ ndĩ kĩ? Ndĩ macinani. No ũhoro wa contractor ndũngĩkorwo wĩ hau tondũ ndũngĩhota gũkorwo we nĩwe contractor na ũcoke oversight. Watho nĩ ũregete. Gũtingĩhotekeka ũndũ ta ũcio. Mũrutithanirie wĩra wa MCAs a Kiambu na governor nĩ something that speaks for itself. Tondũ hingo ĩrĩa ũraigua MCA na nĩ admit atĩ nĩ anengeragwo bursary, akahe- Ndũkenagĩrĩra kũneo bursary Reke ndĩkie. nĩgetha wĩyethere andũ Reke aku? ndĩkie. Atĩrĩrĩ. Ndũkĩreke ndĩkie Wangeci. Systems cia thirikari nĩ very well defined. No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio wa kũheana bursary in a ward. The structure ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, it is a ward administrator wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio from the executive. No nĩ ũndũ wa governor kũmenya atĩ we wathurirwo na ũkĩhe andũ aku promises ĩ, akũhe leeway ĩyo ya gũtwara bursary we mwenyewe. Are we together? Hingo ya Kabogo gũtirĩ MCA wahutagia bursary na moko make. He would take it himself or through a ward administrator. That tells you atiriri nĩ tũraruta wĩra wega na governor. And what I can tell you nĩ atiriri, the differences iria ciĩho ĩ nĩ differences ingĩikarwo thĩ na ciario na ũhoro ũcio ũthire. Mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũrĩa atũrorera wa Kiambu, maũndũ maya mothe tũraria haha are theatrics kũrĩ we nĩ solution. Tũgwĩka atĩa? We need to sit down. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, twaiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ igoti-inĩ Nĩguo. sasa tuiweke kando, Mũkwenda tukuje mũkwenda atĩa inyuĩ tukae mũrati- chini. mũrathecwo nĩ mũigua? Twaiga atĩrĩrĩ, na nĩ nguga na niĩ hihi no nĩ ndĩ ũmwe, no tũrĩ aingĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata wa ngeci ta kuga hwaĩ mũthenya mũnyue maĩ, hwaĩ-inĩ mũranyua njohi. Kũu nĩ kuoneka kĩndũ kĩreka atĩa? Kwĩna thĩna. Ngwenda gũcoka handũ hau kĩndũ gĩtagwo bursary. Ona to mwaka nĩ ngũngĩheana bursary thĩinĩ wa wodi yakwa ya Mũgũga. Nĩ ĩheanwo nĩ wodi admin. Tondũ cigũkinyĩra o mũndũ wekire atĩa? Ũrĩa wathurire. No ndingĩtĩkĩra atĩ tondũ ndanengerwo bursary, nganengerwo kĩndũ gĩtagwo peanut, nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩthegega atĩa? Gĩgathiĩ. Kĩrĩa kĩna bata mũno ũmũthĩ na indo majority nĩ aiga, nĩ andũ maikare thĩ, mamenye atĩ megũiga. Na kũrĩ ũhoro wa Cassius acio, mena mĩeri ĩyo ĩtano, matarĩ arĩhe, andũ acio rira majority ta mũrikana rĩakwa matarĩ mũcara wake thĩinĩ wa mweri mũgima. No andũ acio nĩo marangagĩra, andũ acio nĩo monganagia mahuti, nĩo mararaga nja, no matiraiguĩrwo tha. Aiga wega ũũ atĩ supplementary nĩ ũrakuĩte kĩ? Na ndũhota gũkinyĩra kĩũria kĩu angĩciũrie wega atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo ĩtano rĩ, ĩrarĩ kũ? Tondũ supplementary nĩ Reke hĩndĩ gũcokeria ĩrokire. kĩu Kwaria ũhoro wa ma. Ngũcokeria budget ĩ, control of budget nĩwe ũapprovaga spending. Requisition yekwo ĩ, ĩtwaragwo gwa control of budget nĩgetha arore. Control of budget nĩwe ũkoragwo na budget, nĩwe custodian wa budget. Once you pass a budget, ĩtwaragwo gwa controller akame upload nĩgetha kĩrĩa wa requisition ĩ, controller wa budget arore kana kĩ budget-inĩ nĩgetha akũhĩtũkĩrie mbeca. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Nĩguo. That is very true. Ũcio nĩ watho. Hingo ĩrĩa twekaga budget ya 2018 2019, gũtirĩ casual mwandĩke, so mandĩkĩrwo along the way, na tondũ matia factorĩtwo in vote-inĩ ĩrĩa rĩa mbere mũgĩka budget last year kuma May, mũtia factorĩte casuals aya, matiarĩ andĩke ĩ, koguo mandĩkwo O ĩ. Matiandĩkĩtwo? Yes. Rĩu koguo mandĩkwo along the way, you must wethe njĩra ya gwĩka atĩa, ya kũmarĩha. Na nĩ twarĩirie andũ aitũ mawĩra, ũririkanage ũguo, na andũ acio mokaga magathaithĩra makwĩra atĩrĩrĩ, na makerwo atĩrĩrĩ, tarĩu nĩ kuona nĩkĩ gĩtũmĩte casuals ici gũtirĩ mũndũ ũrarehe thĩna kana gũtirĩ mũndũ ũgomete na nĩ maroka wĩra oro mũthenya, because they understand nĩ maikarĩtio thĩ makerwo atĩrĩrĩ, mbeca cianyu Nĩ ma mandĩkirwo thutha. Reke ndĩkie Wangeci, reke ndĩkie Wangeci. Kũ tondũ mũcara wao ndwarĩ harĩa mainstream budget-inĩ, what do you do nĩgetha ũmarĩhe? You must do a supplementary budget nĩgetha wĩkĩre mbeca cia Nĩgetha na mbeca nĩkĩo ciao na nĩkĩo ũrona rĩrĩ na nĩkĩo ũrona rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, kawaida kũndũ andũ mathiĩ mĩeri 2 nĩ kũgoma magomaga, nĩguo gatuo ũiguaga andũ nĩ magomire, but these ones understand atĩrĩrĩ, we are doing something to make sure that we pay you. Haya, tukorwo tukirora feedback na nigetha tuone andu uria marauga. Tukorwo tukirora feedback, twina Ikonya na tukiri na MCA wa Muguga na turathie na mbere na gwetha kihonia Tuo na Mwathi gĩa- mũthenya na Mwathi. Haya, tuthie thiini wa macokio kuria Twitter, kuria marauga atiriri: Karugu Martin, two deputy governors matikoragwo na uge utongoria-inĩ wa counties. Ngwiciria korwo governor no morio no mauge ituro cia deputy cieherio watho-inĩ. Ĩ, tondũ nĩo mecagũragĩra mũno mũno. Honorable Fortune Waweru, kĩhonia gĩa Kiambu nĩ rĩrĩa MCAs othe makamua kũruta wĩra hamwe hatarĩ kwegemea mwena ũmwe. Aha. Gladys Chania Mwangi, hata korera Thika iko KCG Public Health Department hakuna kazi, ciana na atumia no marakua thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. Nĩ tũkwĩrwo Ndajua ũhoro ũndũ ũngĩ. ũcio. Nduta wa mwenja, gũtirĩ wĩra mararuta Kiambu thibitarĩ, gũtarire gũtirĩ na ndawa, marĩrĩ na ndawa, gũtarĩ marĩrĩ na ndawa. Okay. Wangarĩ Nyakairũ, no haro ici nĩ cingĩhire mũno Kiambu, no tũtionaga maciaro macio. Wangeci, reke twethe kĩhonia, ndio nĩkĩo tũretha rĩu thaa ici. Mũndũ gwĩtwo Jimmy Jauka DC Wangeci, andũ a Kiambu mathurire Waititu no mendaga kũmwatha, matirekaga mendaga kũmwatha, matiendaga, matirekaga arute wĩra ũrĩa mamũthurĩire, gakĩoha no kokoĩ ũrĩa karĩina. Wangeci, ũhoro wa thibitarĩ nĩ wagwetagwo mũno. Ĩ, mũno mũno. Na nĩ ngwenda gũkwĩra ũrĩa tũrekire ũhoro wa thibitarĩ, tondũ nĩ wega andũ makamenyaga nĩ tũrĩ wĩra-inĩ na nĩ tũraruta wĩra, na no ngũhe position ĩyo as a leader of government business. Watho nĩ tũrathondekire watho ũrĩa the Kiambu County Health Act, ũrĩa ũgũteithia andũ a Kiambu, tondũ idea rĩ, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ tondũ nĩ kũrĩ kandi cia NHIF na thirikari maita maingĩ nĩ na twanaria ũhoro ũcio haha Mwathi, atĩ thirikari ĩceragĩrwo kũ reimburse mbeca iria thibitarĩ ciatũmĩra, kana mũndũ athiĩ na kandi ya NHIF, mbeca iria ciothe irutagwo thibitarĩ meta marĩhi Cithiaga kũ? Cithiaga county account ĩrĩa controlagwo nĩ treasury. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũgũrĩre thibitarĩ ndawa ĩ, you must go through the process of requisitioning. Nĩguo. Ĩthiĩ gwa control budget nĩgetha approve, nĩgetha mbeca ciume, and it's like a process, nĩ process mũgĩkaima haha gũthiĩ level ĩno ĩthiĩ central bank is a long process. Tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ twathondeka watho, mbeca cia thibitarĩ itikaimage thibitarĩ. Thibitarĩ citũ igĩe na accounts iria mbeca ciayo iria ikaraga kũu, na checks and balances are very well nĩ stipulated wega nginya ũrĩa mbunge ĩngĩhota ku audit na kĩ, nĩgetha rĩrĩ thibitarĩ ĩhote kũgũra pharmaceuticals and non-pharmaceuticals in time. Rĩu gũtirĩ mbeca irĩthiaga atĩ county treasury account-inĩ atĩ tũrĩthiũrũrũkaga nĩgetha tũciethe. Rĩu kuma rĩu haha, thibitarĩ mbeca ciao ciothe irĩkoragwo account-inĩ, atĩ gũtirĩ hingo magacererwo kũgũra ndawa, gũtirĩ hingo magacererwo kũgũra irio, gũtirĩ hingo kĩũria kĩa magacererwo Wanjikũ gwĩka nĩ maũndũ. rĩrĩ ikonya ũtana no rĩmwe tu andũ mathuraga atongoria tondũ nĩo moĩ ithũngũ na process, no mendaga kũmenya atĩrĩ, ndawa iroka rĩ na mekwambĩrĩria kũrutĩrwo Nĩguo wĩra. ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wa ndawa nĩ wathira. Kuma rĩ? Tondũ kuma rĩu watho ũrahĩtũkirio wĩna kiumia kĩmwe, koguo nĩ kũgazetwo ũragazetwo. Rĩu mamenye atĩrĩrĩ, atĩ rĩu watho ũcio wambia kũruta wĩra, twathondeka akaunti icio cia thibitarĩ, ndawa gũtirĩ mũthenya ũmwe magathiĩ mage ndawa. Ndikana mothe nĩageria Kiugo kĩa kwanda mũico, ũrĩa ndĩageria kuga. Matigathiĩ kuma rĩ? Kuma immediately those accounts are set, tondũ nĩ hingo account ĩrenda gũthondekwo, watho Igasetwo wageci rĩ? no nginya in the next one month nĩ gũkorwo isetetwo. Koguo So in the next next month 2 months gũtigakorwo na thĩna wa In the ndawa next kana 2 months. Ũcio ũhoro nĩ mũthiru rĩu, Tũgakorwo na nawe twathondeka haha. watho mwega biũ. Haya, Kiugo kiugo kĩa kĩa mũico mũico. ndingĩte. Kiugo Niĩ kĩa mũico. ũrĩa ngoragwo kuga rĩ, Kĩrĩa nĩ kĩa nyendete ira majority mũno kũringana na ũrĩa aragia, no maũndũ marĩa maragio okorwo nĩmo mekĩkaga thĩinĩ wa Kiambu, ithuĩ ona tũngĩona ta twĩ Dubai. Ta ũkĩringana tũkĩingĩra tũgĩthurwo, ciana cia ciana hatharĩ nĩ cianyuaga ũcũrũ, cikĩrwo atĩ cikũhota kũnyua iria na mũgate. Ũmũthĩ ũcũrũ ũyũ nduonekaga, wanyuirwo nũ? Na ciana cirĩ o thukuru. Ĩ, ũcũrũ mwana wa tokori gũkĩrĩ atĩa? Ũrona ndonire nĩ kwa launchwo nyamũ ĩngĩ ya Kiambu Jijenge Fund. Andũ ũmũthĩ thĩinĩ wa wondi gwatuĩka ĩranengerwo bomu 30, ta wondi yakwa ya andũ 40,000, ũkũnengera ũ? Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda Ngũgĩ warĩrie Waititũ wa tondũ nĩwe haha. Kiugo kĩa mũico tu, tondũ nĩ kĩhonia tũretha. Thank you mũno. Mwĩre kĩhonia. Wa mbere niĩ ingĩenda kuga kwĩ gavana Ferdinand Waititũ nĩ tũhe andũ a Kiambu ũrĩa twamerĩire tũmarutĩre wĩra, gũtarĩ ũhoro wa kwĩhithanĩra. Ũririkane nĩ tũkorio kĩũria, ona tũgĩra kũrio nĩ mũingĩ, Ngai no agatũria no kũrĩa kũruta wĩra, tondũ kwĩragwo ona ũmũthĩ ũyũ no ndĩhithe mũno maũndũ maingĩ mũno ũguo tũraria haha, no ndingĩhota kũhitha ũ, ndingĩhota kũhitha Ngai. Kĩhonia. Ĩĩ, nĩ ndĩrakuga atĩrĩrĩ, kĩhonia nĩ andũ maikare thĩ na andũ matheranĩre ngoro hatarĩ na unguma na na ungumania. Ungumania. Thank you mũno. Kĩhonia. Nĩ ngwenda kuga andũ no nginya mangĩaranĩria na mayoka metha-inĩ ya kwaranĩria, mũndũ ndagoke ahithĩte kahiũ na thutha, mũndũ oke ena moko merĩ oete igũrũ akĩonanagia nĩ mũtheru, ayoka metha-inĩ ya kwaranĩria. He andũ a Kiambu mwĩhoko, ndĩmere atĩrĩrĩ, all is not lost. Twĩna mweke wa kwaranĩria na twĩna mweke wa gũtwarithia Kiambu na mbere. Mũikare mũgĩtũhoyagĩra, na mũno mũno makĩria mũtũhoere ũma ũkorwo nĩguo rĩtũtongoragia, na mũno mũno mũtũhoere nĩgetha hingo ĩrĩa wĩra ũrĩa mwatũheire ĩ, tondũ nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra ũthiaga nda ici nĩ ciaca, ũkamenya rĩu ciaca andũ nĩ mathiaga makagera difference of opinion ĩ, mũkahotaga ku understand atĩrĩrĩ, atĩ gũkorwo niĩ na Thithia tũtiraiga ũndũ ũmwe ĩ, ti kuga atĩ tũrĩ Mũrĩ twĩ thũ. Thũ. Koguo na inyuĩ kũu macinani ĩ, mũtikahĩtanie tondũ ithuĩ nĩ tũhĩtanĩtie, tondũ nĩ tũkwaranĩria, tũgwetha kĩhonia gĩa Nĩ Kiambu. Thank you nĩ gũtũ promise ũguo nĩ mũkwaranĩria, nĩ mũgwetha kĩhonia. Mwathi, kiugo kĩa mũico. Wanjikũ na mũno ũrĩa agĩikara Kiambu, to ũmũthĩ twagĩtuĩka twarie cia Kiambu peke yake, ũikare ũkĩroraga mũno. Wona andũ a siasa makĩrũganĩrĩra, ũmenye ti ũthũ menaguo. Ũmenye kwĩna nyamũ ĩtagwo handshake, andũ metanaga nginya ngui, ũguo ũmenye nĩ gĩthombocanio nĩ gũthombocanio ũrathombocanio. Gĩthurano gĩkĩ kĩngĩũka, woi ta hingũrai maitho Mama. manyu, mũcagũre andũ mahota kũmũteithia, ti andũ magũthiĩ kũhũrana na kũnegena na gwĩka maũndũ macio mothe. Mwena werĩ ũyũ nĩ arahitha, ũyũ nĩ arahithũrania, ti ũtongoria ũngĩtũtwara handũ. Take charge, Wanjikũ, nĩ twaranĩrie nĩgetha yakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, twanjie gũthombocania atongoria twĩ nao. Haya, tũgacokia ngatho Tũkũririkana maandĩko marĩa twambirie namo, atĩ nĩ Ngai ũtũmaga andũ mathiĩ ithamaki-inĩ na Na no itĩ-inĩ, no na we Ngai ũcio ũmarutaga. nowe ũmarutaga kũringana na kũmathuthuria na kũmenya kana wĩra ũrĩa mararuta Mararuta na ũma. Nĩ thengiũ mũno Ngũgĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ macio wothe waria. Mwathi Ikonya, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũthathaũrĩra na tũkamenya na kĩhonia nĩ ndũĩ nĩ tũkuona, tondũ irimũ nĩcio itũraga haro-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũgũikarania na mwaranĩrie harĩa mwahotwo mũgetĩkĩra nĩ mwahotwo, na inyuĩ mwahotwo mũgetĩkĩra nĩ mwahotwo. Haro na macindano mathiaga magacindanwo nĩ ũmwe, na no nginya mũketĩkananĩra inyuĩ nĩ mũrahotwo na mũndũ ũmwe agathiĩ mbere, tiguo? Nĩguo, nĩguo. Ona Thank mũndũ you. Ona mũndũ nĩakaga atĩrĩrĩ, na mũciĩ mũciĩ no ũkorwo mũtumia waku nĩ mũrakaru na ena mahĩtia ekĩte, no araiga nĩwe, ũkona atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno mũciĩ ũcio nĩ thayũ, koguo we ũgetĩkĩra nĩgetha thayũ wĩke atĩa? Ũtũre. Nĩkĩo twagwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twa concede tondũ Kiambu nĩ nene gũtũkĩra ithuothe. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũma tabarĩra ya Rĩkĩratha ĩtuĩke number one. Ngai wa muoyo akũrathime. Arĩa mekũnyitanagĩra na ithuĩ thaa ici mamenye nĩ tũrarĩtie na Nyoro. Kũrĩ mũndũ ndona akĩũria nĩkĩ tũtararia na Nyoro na Waititu. Tũrarĩtie nao iyo, ngwĩciria warĩ toro hĩndĩ ĩyo, ndũkamake. Na nĩkĩo tuma na MCAs, tondũ nĩo mena haro na nĩ magĩtũcokeria kĩũria na nĩ matũ promise atĩ ũndũ ũmwe Kiambu nĩ megũikara thĩ na maranĩrie, tondũ nĩ athuri na ngatha cigĩthomete na igathiĩ mbere. Nĩ thengiũ mũno. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa ndũnyũ na nĩgetha tũcokererie na tabarĩra na ikereka rĩu rĩngĩ, harĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria. Ningĩ twauma haro ĩno, tũkũingĩra ya kanitha, tũmenye atĩrĩ, kanitha kũrĩ andũ maretia mbeca, kũrĩ matarenda mbeca. Tũkũtigithũkania ũteti, mbeca, kanitha na kiugo kĩa Ngai atĩa? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Njĩtagwo Ngĩci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga in Jesus name.